nikio wi haha nigetha utuire wajikuri arenda atia ndakende mutigana kama waka nyethe ninabe thinga kundege kombe kia dufia asante sana Eule, dia udah tukar kajer, oke, hati kayak buku. Aja mau ditua muna ya kamu no. Aku garuli ya nasuka muero. Agak lagi ya mau rosi ini. Tega jero gak wajib diaji. Kau nengi do goli, kiabu county. Lagi mau no muero lagi, na mau dikirimin noro TV. Hari aku deh ole, daily wa Kenya, na Jawa Kenya. Tadi mau ratur oleh ramu Korea, Alabama. Amerika radio muno. O akeri nitukurehagira mwananchi kana mudo wa kawaida. Mundo tali nagiti arasharia. Na mundo tali wakurote tine. No mudo ukuragwo na adha. No rumagira maudu maki uteti. Maudu mokuria, maudu modhi wa nabere torea mara mara yako ni yalea makirite ine. Shira nilujia turadhi nabere na kuiliro ni yalea mara agisharia utogolia. Neto diete ginya Nyeri twathikireria mwananchi kuma Nyeri twathikireria korea Muranga neto diete Kiambu ona Kirinyaga omuthe turethini wa county ya Nyandarua korea hungulete muno gaigira ginya itura ria Jafine riria riri kina gofu gachemuni na muthuri ugwito Benson Mwiruri ari ta muturi kana mwananchi kuma mwana ucio nigathoke tukigwe mwananchi arenda atia wajikoni aratugatirwo na njira iria yagereire tondu wajikoni mundu afata muno muno kana mwananchi ni mundu afata muno thini wa bururi uyu na hari gutua matua ma utongoria ona uthii wa nambere ugwo niguo turikaga o muthenya wa keri na nitwambiririe na guthie kuria Kirinyaga na kaunti icio ndagweta kuria tuthiite na tugacaria mwananchi kimia giki kingi tugakorwo mwena wa Naikuru ugwo angikorwo ihau na nowende kwaria na waranirie na ithue na ukikuwa na kiulia kana mawani ni sio ke Facebook page ya Joroge wa Gideji na yakwa ni JVN 048 kama wa Kangede Benson Mwiruri gaitheka na karibu sana kwa Inoro TV ni mwagamu na mwana kama wa Kangede neguwa yes Jafine kwa hana tia Jafine ni kwa horeru na ukari wali ukakikaiketi ya adu haraibu ee ee wali kodogu wade special ya limi ee wali kodogu wade kwa kukoge kutike kwa gaba ee kuhuru ne baadhi kusiganona utiri kedo gitiganu mevoda igakorwo mevoda ikaretere guguo tetare mihade ngai ni aguka noguo tareke tukumenya makirie Benson Mwiruri undu ngenda mwiroreri we Inoro TV amenye guko ni ni jetago marito mwako ni guwa gweta Benson Mwiruri wanganga wito mushi ni hari ya Jafine tana kinya Jafine wega muno kama guwa kangethe handu kaga hetago kanyenya ini hau ni ho mushi we hau kanyenya ini neta nita daika inya wikile mushi wito none kwa papa kulia akiheta hado hawa wikara thomete kumakila adhiki ya bele na jiri nursery school bari kestera date jiri secondary kathoma kakinya kajigeka sales and marketing kwaya diploma leu kakinya uhotu wagi thomu hau leu hake mwiritikini mudhuri tina family tina tuwana tutatu na tusha kwa school tu leo eh kabisa kama mwisho ndio ingiri ngiga eh todo nigalage kite star gate last year okay odi atatu mali secondary odi atatu mali secondary leo eh mutorire uhana atia mutorire ti muhuthu ni muri tari to kiasi todo ni uko na mudu rakire ma etere gutwara mwana secondary no mwakire form 4 leo nakio na yoba ikiroke mutorire ukari to makiria na mawira ni maki agire mari ma white color job muno muno hizo tuliraga na mawira maria turaruta kuri ya mashinani to ni mutura hata kuruta na tukahata kuruta kwa mili sito leo mutumia kwa diki mutigira hau todo na dakini na kana lakini kuumushi niwe mwene kuumushi na niwe mwana waku niwe mwene kuuruga isi neguwa ya tako mire wangari lege muno mire wangari hali hali ni akigide kena wewe kwa kwa Inoro roshime yes nege keno kwa mukira na uwe turakuri ya dhimu na wate kila wukane legeo lugule Mwiruri mwananchi aroigate wajiku aroigate wajiku nilai na ishigoshiga na nasia maudu wa lagu eta nitodo ni uwe kuri ya matura maitu ene special kina agofu niri madhi na mayo maria makorogo maiguru muno na zinomo kure tu na kina agofu especially ya kuroiga ni farafara na
farafara icio ni ndorange wega muno na muno makiria farasi ya kunyitani ya wodi na wodi iriengi na farafara cia kunyitani ya sabu county na sabu county iriengi tareu hari hari fara imwe irari ira itaithitie mwana nchi muno fara ihari ya kuma ya nga ikanyitani ya Nyakeo ward na Jabine ward fara ira tumaga andu mathie kilomita mugwanja na nuthu na marisho ko murimo uyu we murimo ore no ginyiru kilomita mugwanja na nuthu tushira turi atuguritwo tukanyitania ward ni tutaithiti na jirani na muno no nigukiri na wira bado uragithina mbere gukirutwo no urakibatara guthina mbere kurutwo tondu mwana injira yarati ni haria agiregerera kuringana na mahitaji na mitaratara ya kuria mwena wa kinango okay yes aigwa wauga ati we utegemagira urimi mbeca ciaku ciumaga urimi-ini urimi uria umuthi uhinyiririkiite muno ni tondu wa riua riria rikuo na mathina maria mangi makimugumagira inyui muri ta arimi na ngwiciria kuria Jabine hihi urimaga waru na mboga indo ta karati indo ici cikuraga na mieri itatu mieri ina arimi ni muteithitio ni utongoria uria uri kuo hari kugaciria urimi wanyu kindu kia mbere kiria gituteithitie ri ni ngwenda njuge tarĩu ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo waru nĩ tũrĩ na waru tũreheirwo nĩ county government na ĩrĩ mbegũ ya gũũka nĩgetha tũteithie kũgarũra ũrĩmi wa waru tondũ nĩ ĩrathiĩte mbegũ ĩgĩcokaga thĩ kũndũ kũnene mũno nĩ tũrĩ na fertilizer ĩrĩa ĩroka ĩkendio na bei ĩthĩ gũkĩra ũrĩa ĩrendagio tene no rĩu challenge ĩrĩa ĩkĩrĩ ho nene nĩ atĩ andũ othe matirahota kũnyitana na indo irĩkũ na maũndũ marĩa ma fertilizer na waru tondũ bado tene tũragĩraga okorwo nĩ fertilizer ĩyo Naivasha kwa no rĩu nĩ ĩroneka matũũra-inĩ ma kĩnangobu wathiĩ nĩ ũkũmĩkora kũrĩa Jabine ATC nĩ kũrĩ na thitoo ĩkuo na nĩ ũgĩcoka ũgĩkora ĩngĩ na kũrĩa mwena wa Olkalau no rĩu mũno mũno makĩria bado mwana inchi wĩndaragwa no ego kibatara gukirorwo ni getha nake agikinyirwo ni indo iko ni indo ici ni indo icio ni kwendio redio kana ni kuheanwo ni kwendio redio na thogora withi withi makiria mo uria turethagirio mahinda macio mangi ma tene haya ugu ni murarorwo na njira ya kureherwo fertilizer ni aigua wagwita uguo farafara ni thondeke ona korwo ti ciothe undu ungi murarorwo naguo ni uriku undu ungi ukoni urimi ni turi na kindu gigwitwo ni kuri na matinga mekuo na mũndũ arĩbatara nĩ kũrĩhio na thogora wĩthĩ makĩria ma ũrĩa matinga maya mangĩ ma mũndũ private mararĩhio rĩu naguo ũcio no ũndũ wa magegania mũno tondũ nĩ wakĩona mũndũ ũgwĩtwo mũrĩmi angĩnyihio cost ya kũrĩma kana ũrĩa atũraga arĩmaga na thogora wĩ igũrũ ũthiĩ ũnyihĩtio ona okorwo irio ciake itikuongerereka bei mahũthĩro manyihanyihio nĩ kuona no woneka bainda kaiga igũrũ makĩria ma ũrĩa aronaga hau kabere ũguo mũrĩ ta arĩmi nĩ mũnyitĩtwo na njĩra njega nĩ tũrona tũnyitĩtwo na njĩra njega mũno tondũ rĩu ũmũthĩ ũrĩa mũndũ aroimagĩria mboga yake na bunda nĩgetha yambe ĩkinye handũ angĩtwara thoko mũrĩmi akamba akarengwo mbia icio ũmũthĩ tũbara nĩ tũrakinya harĩa mboga ĩyo ĩrĩ nĩ tũrakinya harĩa karati kau karĩ okorwo nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo fertilizer ĩyo nĩ ĩroneka nĩ ĩnyihanyihĩirie cost mũrĩmi na kĩndũ gĩgwĩtwo itinga matinga macio kũrĩ andũ arĩa mararĩma na njĩra nene tondũ kũrĩ angĩ makĩria tũmĩgũnda tũnini rĩngĩ nĩ akũkĩremwo nĩ gwĩta itinga rĩrĩa nĩgetha itinga rĩrĩa rĩũke kwa mũndũ rĩ nĩgetha fertilizer ĩno ĩrehwo kwa mũndũ rĩ kwa mwana inchi rĩ mwananchi aĩkaga atĩa kana irehagwo na kĩmenyano yani batiĩ gwĩka atĩa ndĩta kamau wa kinangobu nĩgetha itinga rĩrĩ rĩũke kũnĩmĩra kana nĩgetha nyone bataraitha no na njĩra hũthũ no nginya ngorwo njũĩ-inĩ kũrĩa gwa kauntĩ bwana kamau to nginya ũkorwo wĩ-inĩ kũrĩa kauntĩ ũmũthĩ ũngĩũkĩra ume gũkũ thiĩ hau Jabine no bataraitha ũkwandĩkithie na kũinũka nayo ĩmĩhuko ũrĩa ũkwenda rĩu kĩrĩa yandĩkĩtwo nĩ yandĩkĩtwo harĩa thĩ ndũkae gũthiĩ kwendia not for sale ĩĩ nĩ nyandĩka harĩa thĩ ndũkae ti ya gũthiĩ kwendia tondũ gwĩ kahinda kũrarĩ na thĩna ũcio wa atĩ fertilizer ĩkoywo mũndũ ũrĩa wahota kũgũra akagũra nyingĩ mũno yothe arĩkie kũgũra yothe agathiĩ kwendia rĩu mwana inchi wa kawaida rĩ ũgakora gĩra rĩngĩ nĩ akorwo tondũ nyuma na ũhoti wa gũkĩgũra ihinda-inĩ rĩmwe rĩ kwendaga agũre kamũhuku kamwe ũmũthĩ arĩkie kũhanda icio ningĩ ikaikare arĩhwo kariarĩ agũre ka fertilizer kangĩ rĩu nĩ kũrĩ na gũcenjia kũnene mũno tondũ ũhoro ũcio rutha ũmũthĩ tiguo ũhana nĩguo atĩ rĩ mũirũ rĩ nĩ kũrĩ mũndũ ũĩ ũrĩmĩte na bataraitha ona akagetha
nikuina mudo joy, nomwe joy nomwe iruri. Umwe joy nomwe iruri. Ini niro. Latoe horosio. Nige wale mire na okega. Nige rete fatraisa mehukoiri. Yagoli de nige. Nandi do magamono. Noki do tagi jaga na kio. Nio tido jaga na tukuni etwa kato tano, tukuni ikomi. Tono waki wagi na kamugura na kako hewa ni mudhe. Leu nogi na agedhi ye, kiwaika fatalisa kawa muhuko omwe. Tarekia kule mani, gejika ikale, dehuwa kalia, gejila kwa muhuko kagi. Nini nime tena fatalisa yo. Leu keria igi kuwela ni ate, uhoro wako ula fatalisa yo enige. Ni ate dihote te kukuro geura enige. Noni yedi umwe nemeite, naga kiga. Ni ugeze atewa ya gawali manayo. Ni rate vya megoda. Ni rate ito nordi ya pili ya kawaida. Na weda gina tu nidhiri tu nidhiri ya kiliho. Na ya uwe kila idioli ya shimu. Haya. Mwiruli ni mwaheo bego, ni mwaheo fataraida. Megoda mukrena ya otawe ni ukiatua ni fafo anyu. Na warima. Ni mwate hidi ukushali ya zoko. Na kutahidhiri yuhoro wa bei. Todumashu ni maudu mwage meri mahuraga mwule mimono. Tutile tuwa gya noho timwega mwono wa zoko. Yes. Hiyo ni chari ji mwene ni mwono. Todoro uzoko mahida maike hede ya tuwe kule izi mwene wa kenagofu. Tuwele kakega inyo mwere wa rumu uke mwiki yate. Hiyo na mahida maike chari ji mwe na nonye de togoli ya tuli nao maigiri horosu na ajirani ni mwono. Tutika kuehoka kama waka ngeze. Tondeo na dole mwere iwa waruwe na nide na kule mawaru. Tuhigure jireli ya ziete Muranga, tukedagia waluna kwa Muranga. Tuhigure jireli ya ziete mwena wa kudugui tola ikipia, tuedagia waluna kwa ikipia. Tola na hizi tulagura na maka na tukale tukoya bebesi yao. Luto tika kulidhai na azo kwe mwe, tolu neo ni kuwa jia kutuwaza. Na mwere mire ya yodhe ya gazo, ni zoko, ni kuhinji waka hiniriri. Otherwise, mire ya yodhe mwere miaga ikara, tuike noona irofi na aboga, noona irofi na kara tiga ake. Mwere miushio dali hede agata hizi kana jirele agiri. Tolu ni zoko ya kumuwaza. Hili onei kulide, mwana na igatiri wa shukuru ni kuhagiri yukote kumune na wadhi wa nabere halimure miyuri leo akafosu wakini akedi wa uri aliru wanaela uboga ni shirigi gano na uri uzaa taisi ni ukura la mure miyari metawega uboga ni akuro shirigi miroguena todo gotire noni alisoka ajia kwa dhoni zoko ugu watora noma kasha ukia bia siyao hili amaguri shirigi miroguena na tegi makire nasi ni mwete ugu mwana nchi ni akinye hili ya muto ogolia domere liyo kana ato ogolia domere liyo ate farafara higurwo nigetha murimi wa nyandarota kweli ndo ciake Muranga tondu Muranga no hau githe twabade atukuruga no abade atukuruga aya mono na hasa to kinuruga abade ogithi Muranga ni hari njire ngi haha uigirira kiburu ute we herere kirima ngi abade ya na ugithi ni ugukorerera ni wakinya ni waimirira kundu gugwitwo kangari na ni ukuhota kuhidia ni ukumirira hari hakuhidira ya blue post ni ukuhota kuhidia kwa aksesi zika ni ukuhota kwa aksesi kudugwitwo Muranga ni hari njire ngi hari ya handu hetagwo Abadea ugei na mugu ni 40 kilometers ukorwo wi nyiri riu njira ta icio ikorwo twahingurwo ni atongoria either tondu riu rĩngĩ mwana nje ndamenyaga kana ni national government kana ni county government tuhingurirwo ithuĩ tũrenda kũhingũrĩrwo njĩra ĩyo o njĩra ĩrĩa ĩrĩcario njĩra ĩyo ĩhingũke nĩgetha andũ arĩa me mwena ũrĩa wake na ngobu kĩa north makorwo nao nĩ mekuo indo ciao maikũrũkie mwena wa Nyĩrĩ na matware kũrĩa kũngĩ nĩgetha tũhote kuona atĩ nĩ tuona thoko njararie tondũ kĩrĩa kĩngĩtũteithia nĩ kuona thoko nĩ ciararama. Ĩyo nĩ pointi njega. Yes. Na ngwĩhoka nĩ mũraigua atongoria mũhingũrĩre andũ a Nyandarua barabara icio. No rĩu barabara ici ciahingũrwo rĩ, tiguo ithũkagia mũtitũ wa Abadea? Ndikwenda kuga nĩ igũthũkagia tondũ nĩ gũkĩrĩ na mĩtaratara ĩrĩa ĩbatarĩte kũrorwo mũtitũ ndũgathũkage. Tũtinguga njĩra ĩrĩa ĩkũhingũrwo mũtitũ ndũkae gũthũka. Tondũ rĩrĩa makabatara kũgetha mũtitũ ũcio kana rĩrĩa mabatara kũgetha, no makaga njĩra na magathiĩ kũgetha mũtitũ ũcio. Kwĩna mĩkakati ya kũiga mũtitũ wĩ mũmenyerere na kwĩna mũtaratara ũrĩa ũngĩhũthĩrwo nĩgetha kĩndũ gĩgwĩtwo mwananchi endie indo ciake. Tondũ ona rĩrĩa tũkĩrĩ gũkũ haha njĩra ya gũthiĩ na Thĩka wa mwana kama urĩ ũngiuma haha flyover junction rĩ ndũgwĩthiĩ ũrorete na Thĩka wĩingĩre mũtitũ na ndigaciria njĩra tondũ kwangagia mũtitũ makĩria mũno nĩ gũthondeka thondekaga mũtitũ. Rĩu rĩ mũthenya wa ira nĩ tũranjĩrĩria kuoya kura nĩgetha tũgagĩthurana kwanyu nĩ mũroya kura na njĩra nene mũno na twĩna mwĩhoko nĩ cikuoywo kwagĩrĩire no ũhoro ũcio nĩ ũkũbatara kũingĩrĩrwo nĩ atongoria na matikaingĩrĩre tondũ nĩ marenda ũhoro wa ũteti maingĩrĩre tondũ wa kwenda bũrũri wao maingĩrĩre tondũ wa kwenda itũũra rĩao
maigire tondu wa kwenda kurugamirira mwana uri otari nakura tondu riria ruwe weraga kuwo he mwana ura icirwo utakinyitie miaka yaku yakura na kono uri no wende githomo kiega no wende ugima wa mwiri na no wende farafara njega na ndari no hoti oro wothe wa gwitia kana kuga no mudu awe no hoti ni mudu uri nakura ugo no nyende kuga atiriri atongoria maigirire nginya muiruri nginya kamau toigiririo horo cio nigetha mundu one kihoto giake tondu kuri andu tukuwite na ngongo ni ni nguita twana tu twako tu tu cukuru we ni ukuwita twaku na mutongoria ucio nake no kwenda kuwita twake ni ringi tugimarite ri ni akue bururi bururi we na bata muno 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 kumenyererwo na kuri icio nicio cigumenyerera bururi ruhe na maundu meri haha ndiraigua maria imeria kuma kuria mashinani kuria mwiruri ukiumite na matura maria mangi ndirahuthira kuria umite kangerekano chatene jafini adu ni marangathia amwe guthi kuya kura na rege makoga ne oto cio we no tutigathurana na muno muno gikuyu ubibate iguru rege adu kuga kuria no guni ndigathurana ki gwenda jaga kwaria muno muno gikuyu kana jaria muno muno gikuyu no jugi ohoro Lili okinyagirira ukona mundu aikia moko he kindu gikoragwo kigereire muturireini wake eitha gikamuturia ngoro kana gigakorwo nikiatuma age kwagirirwo ni uturo uria gwiguaga ekwirigagirira na mundu agite mwihoko hamwe nake na mundu ra watu mate mwihoko ni hathara mathiaga no thaithi andu aitu muno matikae gukinya ihinda ria gute mwihoko muturireini tondu wate mwihoko ndunatiga kuriha cukuru wate mwihoko Dunatika kufatara, mafataro maria mafatara wana mudu we muwe. Mudu tayate mwe hoko ni uro kwete. Usio no igen dati kana noto ura tuandakua. Noko nati ni urena utorora atura. Noka fatara school fees ya usokia mwana. Na ni urare ya goigo. Ni mahiti ya mane ne muno ugute mwe hoko. Ugo dha hizi ya doi tumabe matiko ute mwe hoko. Mabe matiko ikia mwoko. Ziwoe kura we mwana inchi. Todo notu kwa imira hedi mwe. Eh ono to koimira eh mudanya umwe kama u no to koimira eh tutigotora tu dalage kreti mudanya umwe no to koimira ubwo jire mwana itu wa kawaida ni eta muirure mwenzako ni wega twitike ati mudanya umwe ni tukehererwo tu rocio ringi na igutuma to ikie moko yego toro tuigotora kaida gigitwikare wa ihinda rimwe no to koimira kreti no to koimira kreti 2013 he maundu mweri iro yes wiciranero ciranagirwo kuu yani ale amazi sharagia ite yes ni mahigeti uhoro wa kuhigia ciranero ni undu umwe na kwiranira ucio ni maundu meri matiganite otigani ugugikia maitho karirikana ino no kina ngofu ira ndoi ndiari na farafara ndakurete handu funde kwirire na irimaru ni riathikiru Dari na farafara ya nyitinagia Zini waki duge gwetuo uhorowo gima wa mwere wakora gira ino noki na ngofu ila doi Ati mudu a lekia wukole lera Nyarwara Dari handu wa giona na nazi vitali kanodu wa mudhe boshi No ni atri tutikinyete hara tuziyaka Nitorone kanotu lagi kinu kiai Ono koro nitora fatara gugi ziri Tutikinyete No ni kuri maudu mazita makioneka ni mariakatia Mundo mundo horoko ni farafara No horoko ni ugima wa mwiri Nitori na maudu tuonete masejetie Toruwa kikoro umudhi mudu ni aguzie Na ekore zifitari leto onyaya wali na ikinago Mutumia dekwe wazina ibasha Todu kana ni kalega kuma na jereria ya kawaida Ya kufatara gwekuo operation ni kuri tikari operation kuri ya nyayo ward ucio ndo umwe tungi kiuga atiriri ni twaririre ni tuonete tabia ruga mira humwiro ri yes weta mwana inchi wa kuma nyadarwa na tamwikia wa kula na mu Kenya yes wathurire andu atandatu 2013 yes ni wathurire president niguo ni wathurire governor oguo ugithura mundu ugwetwa senator senator ye ugithura women rep ugithura mbunge na ugithura uyu ugwetwa MCA kare ndo cio atandatu tweretie president ri na igana makuhingeria maundu maria makwiriria ndire korera kiuge kiuge kugikega muno bona kama no no ndare o kaundu o hari o mundu no ndari o kaundu o hari o mundu yani tutare yani tutare mundu gitwa kama tondu mundu gitwo MC wa dathurire ri da muthurire agithie agitwika registration na niwe oversight ni gayaga goiga hahara kani hekirwo tawa hahara kani gatau ni wa umete na magumu utakinyita jafini wega ya gatagati goiga handu haha ni ndirafatara tawa na gitumi ni giki
hena fegi ta inya sira operate hau hena mpesa ta makiria ma mirongo iri hena ile kucia kwenda liyo dohita makiria ma mirongo iri na hemi kawe lalaga ekedio kirio ni andu moimite na karanga thamaki marehe boga Nairobi na lagu makiumiragia iria na he ngari cuka kurara hau riria ndo igo horo wa kundu gwitwo kwa harakari ngona wekirwo Leo mwana inchi kira igi mwira ni kwa ukira leo ni to hera hari MCA ithiri ngena ndare kaundu hari tawe ikiritu hau haraka hari tawe ikiritu kinaba ni by demand ni na kuria na gitiwa tiriri ha no tukiende undu ni undu wa gitumige iki tondu icon harala andu makire na makinywa ri ni heko batara tawa wake wa security tuthie uhoro ini ukoni farafara gona farafara ya kuma handu he gwitu ha haraka guthie gathangari ri ni giri andu aitu muno ugakoragirira mutumia akiumerio mukuru muno akahotekera njira ini tugathitwa tuga gutikibatarityo no wakiona no hage ku kaundu ni ukukorerera kindu gwegwitwo MCA tikimweherie tondu igano ngitare kaundu ni ugutarira ni ukukorerera kindu gwegwitwo uhoro wa mundu gwitwo MP hario handu kuigwa heka na kahata uhoro nyoko ni basa na njira nene muno no gathi gwakimukaira na ugakiona no wakiuga ni gugika uguo nage kogu wakora tone to heo basari no wakora tone turatonge ni twateithika na njira ya kuna shukuru tondu mwana kuri akinango kugwithina muno mwana to shukuru ena max 38 kana magana mana mamu wao kana papo wa karamu kumutwana for example kuri shukuru mwira shiguru muno mere hiraini na mionene ya besha ya mwana njwa kawaida no irimu mwana shukuru hiru Ruga kora mwana ucio ni aga guthi cukuru ya ngereere. Twarikia kiriro kiu. Twarikia kiriro kiu ri. Ni mwana o ni atwaro cukuru iyo etitwo na we mutongoria wa responsibility. Tondu waga gwika uguo kumutwara day school, na wamutwara day school ndiramuteithia tondu hayo competition iyo mwagereire agathi oime na C. Uhoro ucio mwana kama undu waragia na ruo muno. Ni rona. Ndibata yoko ndi mwana nji wa kawaida. Ni fata yata ukodele muhoi suwa kuwa isu ilaho yu kana otogoli ni muna na muna deka kikira nika kogea KCP doga minu na mwari muweta kwa edika mawu dao nika max 389 out of 500 na jaragi horosu yu dena rugu out of 500 geto jiri high school na deto jiri high school dato waligo sukuru weta kwa mwenyaka nijoka geria gado mutiga ile mudo weto karua agerire muci tondu aciari ni maremirwo na ni ona nyuma mwana mwu munyakati kigrani yake ta kya form 4 ona de yali na form 1 and form 2 uguni dazi da kuri ntwa gya na gina form 3 na shukuru yo ni oda thomeire dina 389 max na rushia nani ge kila gitumaga wona ni gukora mutongoria ni ngathi ngamwira mwana uri atwaru if ni da thomeire jiris ni digiri wa rikari ri ya mwana nji wa kawaida na hau ni ho ngoragwo na ruo ruingi muno ta mwana nji wa kawaida igwo mwana ni atho ni atho mwana ni ahituka wega ni numagirira muno na ni ngwenda uhoro ucio urie na njira yaku tondu ina machinery cia kana kwi mwana athi te goiga oko nda gutoro cukuru ino izuri u mudu ni tokumi na tokora mutongori ucio tumuri atu hege tumutira gira tuma aga gutora mwana ucio ni turi na to ara tuigana ona turi na kana ge kalima hayi hindi karaina balance ni nda muno na turage kana garage teini no riri bona kama to wega guikaraga gina ri andu marikaya andu matikayaga ni wega makayaga ni ru ruo ni ruo ruo ci ni guo gwati ura ringi na ringi kikira atongoria tukiri nao matikaya gwetera gina gukayo ni gukorwo na machineries irateithia andu kuona ati mundu gwitwo mwananchi wa kawaida kana kau kadi gwo ni garatungatirwo kwagire kwagireire ni getha nginya bururi witu wehere kirumi gia gutiganiria ciana ciathi ciathi gwo na igite hotete ciangoriai ni getha mwana ucio athomere cukuru iria yagiriire agie na environment njega kuri kindu gi gwitwo githomo ongirikiria hau kuona kamau kahinda kangi tugithoma twi mwana nini wakoraga mwana arathomera environment itangituma onende githomo ukora ciana nyingi ciamena githomo kuma kenasary school ni dina gago muno ni tondu wa county government tondu iragirie nursery school ru ndwathi gukora nursery school